President wa kana Uhuru Kenyatta akoretwo akiamukira mushara wake na mbeca cia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ tu harĩ mbeca iria ciothe agerire kwamũkĩra kũringana na watho. Akiaria na nyũmba cia mohoro wa ofici-inĩ ya President wa tene Uhuru Kenyatta, mwaria wake Kanzedena augĩte mwaka ũyũ wa ofici ĩno ndiamũkĩrĩte ona ndururu. The financial year 2023-2024 that ends in a few weeks, the budget allocation for this office was 503 million shillings. The year is ending without the office having any access to this allocation. The total amount for the 2 years that we have not had access to this approximately 1 billion Kenya shillings. Kũringana na watho ũrĩa ũrũgamĩrĩire mbeca iria President ũthiĩte ritaya agerire kwamũkĩra, President Uhuru nĩ agerire gũkorwo na wabici na aruti wĩra mararĩhwo nĩ thirikari, no gũkinya rĩu nĩ wahũthĩrĩte mbeca ciake kũhagĩka wabici. The statement that the former president enjoys a fully furnished and maintained office of his choice provided by government is incorrect. To date, the office matter has never been addressed and has never been resolved. Agerire kwamũkĩra ngari ithano njerũ kuma kũrĩ thirikari, no akoretwo akĩhũthĩra iria ahũthagĩra arĩ president, iria ona maguta nĩ worekĩra. Is that the vehicles allocated to the former president for personal use were not new. They were in fact the cars that were part of his motorcade when he left Kasarani during the inauguration ceremony. And this was agreed upon by State House, that the former president uses these vehicles on transitional basis as they begin the process of procuring new vehicles as stipulated in the Presidential Benefits Act. President ũthiĩte ritaya angĩbatara gũthiĩ thabarĩ ya kĩwĩra nja ya bũrũri, thirikari nĩyo yagĩrĩire kũrĩhĩra thabarĩ icio, ũndũ ũrĩa wabici ĩyo yugĩte ndũrahanĩka. And only 2 such trips have been honored. The trip to Ethiopia on matters concerning the peace process led by the African Union, and the one to Burundi that was the 11th summit of the heads of state and government of the East African community on the issues pertaining to the peace process in the Democratic Republic of Congo. Aruti wĩra amwe a ofici yake matiamũkĩrĩte mĩcara yao kwa ihinda rĩa mĩaka ĩrĩ rĩu, na kandarathi cia amwe ikaga kwerũhio hatarĩ gĩtũmi. The office still awaits the confirmation and communication on why they blatantly refuse to renew contracts of 2 professional staff members, the administrator, Mr. George Kariuki, and Mrs. Kanzedena Mararo, who is the director communication. Nĩ kumbũkĩte ciũria ciũrĩa ofici ĩno yagĩte kwamũkĩra mbeca, ona thutha wa mbeca kũbangĩrwo no ikaga gũkinyĩra ofici ĩyo. We call upon the relevant institutions led by Parliament who are mandated to uphold the rule of law and defend the Constitution, the Auditor General, who is tasked to hold the government accountable in its expenditure, as well as a controller of budget, to look into the issues that we have raised. Mwaka ũyũ wa kĩgĩna ũgĩkinya mũthia, mwĩhoko wa ofici ya President wa kana wa bũrũri wa Kenya nĩ atĩ tũkĩingĩra mwaka mwerũ wa kĩgĩna, mbeca iria ofici yake yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩamũkĩra kũringana na watho nĩ igũkinyĩra ofici ĩyo gũkinya ndururu ya mũthia. Ngĩribotera Inooro TV kuma ofici cia President wa kana wa bũrũri wa Kenya Uhuru Kenyatta, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.